nĩ maabithaa makĩria ma 30 makĩamũkĩra mathomo matiganĩte. Mamwe ma kũgatha icoka cia mwĩrĩ, mangĩ marĩ ma kũnora hakiri. Mathomo marĩa marongoreirio kũimbaimbĩria maabithaa aya ũgĩ wa kũmahotithia kũgacĩrithia ũgiteri bũrũri-inĩ na makĩria mĩhaka-inĩ. Kulikuwa na course closure ya timu ya BPU ambayo inaitwa ATUA, Advanced Tactical Urban Rural team, ambaye tunaipea skills za leadership so that wakati wanaenda kwa kichaka wanaweza kuwa wako sawa na decision making. They were able to be here for around 5 days where they underwent the basic leadership and command program. We took them to Nyambene where they underwent survival, navigation and map reading exercise based on what they had done. But this one is in an experiential version from what they were doing in Kanyonyo. Mathomo maya kaingĩ maheagwo maabithaa a gĩkĩro kĩa jeshi, no maabithaa aya mahetwo mathomo maya itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgiteri makĩria icigo-inĩ iria igũmagĩrwo nĩ itoi, aici a mahiũ na thoranio ingĩ cia kĩndũrĩrĩ. So that wakati wako kwa kichaka iwe decision making yao iko sawa wakati wana deal na wale marafiki zetu wale wako kwa kichaka. So hiyo ndio ilikuwa madhumuni na wamehitimu leo. So ndio tumewafungia hiyo kosi. Hamwe na mathomo maya nĩ njĩra itiganĩte cia kũnora maabithaa aya kũmahotithia kũingĩra mĩtitũ-inĩ ĩrĩa mĩtumanu, ngurumo ndiku, irĩma-inĩ na mĩambato ĩiniĩ, kũhĩtana na agarari a watho na athingithia a thayũ. And also to orient them with the forest environment before we take them to Mount Kenya. And we were also to take them to somewhere in Meru for water survival and safety, and we took them there so that they can be able to understand the water survival tactics, because being the operators within the service, they understand to be all around in terms of combat operations. Maabithaa aya makĩrĩgĩrĩrwo kũrutithania wĩra na honge ingĩ cia ũgiteri. Ngĩribotera Inooro TV, Geto wa Ngari Maria wa Mũigana.